ukenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Tũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga. Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai twanĩrĩre. Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai tũmũgoce. Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Mũthenya ũrĩa mũnene ndĩriragĩria wĩyaku ĩgũkinya. Jesu acoke kũria nĩwe arĩire ngoro-inĩ yaku. Gũcoka kwa Mwathani mũremi ũyũ. Atũire ndĩmwĩraga mwĩrireyo thamaki wa igũrũ nĩũkuhĩrĩirie. Tondũ waremi wanyu indimũĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge. Mwathani wanyu mũtetĩkagia na arĩa metĩkagia makio mwaki-inĩ na arĩa metĩkagia kĩũngano-inĩ kĩa Baba tũgatũra kuo. Nĩ tũkwenda kuoya mweke kũmũcokeria ngatho na kũmũnyita ũgeni nĩ tondũ wa gũka. Tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa service. Kwenda kũmũria Wanita ũkari na gũkũ mbere. Tikanĩrĩre mũno ĩna twagĩtinda tũkĩaria kuma rũcinĩ. Baba Joy ũkai mbere andũ a Ngai. Mũtigakorwo na mũndũ thutha wa Mama Anita. Mama Anita inua mkono tafadhali. Great. Mũtigakorwo mũndũ thutha wa Mama Anita. We thank God. Nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa service ĩno na tũhũthĩrwo nĩ Mwathani ũrĩa angĩenda. Rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe witũ mwene hinya wothe na twagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra tũke thĩinĩ wa service ĩno ya gĩthomo gĩa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ũhũthĩre mũndũ wothe ũgũka ona ithuĩ tũkĩaria kiugo gĩaku tũhũthĩre na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocwo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Nake Jesu akĩmera atĩrĩ, niĩ nĩ mũgate wa muoyo. Mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ ndakahũta na mũndũ ehokete niĩ ndarĩ hingo akanyota. Tondũ ũcio rĩ tũkĩrĩage gĩathĩ hatarĩ na ndawa ĩyo ya tene ya kũibia mũgate. Ĩyo ningĩ ya ũũru na ya waganu. Na tũkĩrĩage kĩrĩ na mũgate ũrĩa ũtarĩ mũimbie. Ũguo nĩ kuga tũkĩrĩage tũtarĩ na ũhinga na tũrĩ na ũhoro ũrĩa wa ma. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aikare nawe. Thĩ ya Jehova na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo. Igũrũ gũkenwo na gũthikũrũhio. Ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova. Ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Nĩndakenire rĩrĩa manjĩrire. Tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova. Gocai Mwathani. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tũgũturia maru kana tũikare thĩ na nĩgetha tũhoe na ihoya rĩu rĩa gwĩtheria o toguo rĩgũkorwo thĩinĩ wa screens citũ. Ngai mwene hinya wothe oe ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we na mũmerirĩria maitũ mothe nĩ mamenyetwo nĩwe na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Eria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra Roho Mũtheru thĩ wacio nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Tũthikĩrĩriai maathani ma Ngai na mũmekĩre ngoro-inĩ cianyu. Niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri ume nyũmba ya ũkombo. Ndũkageanage ngana ngai ingĩ tiga niĩ. Amen. Mwathani tũiguĩre. Ndũkanethondekere mũhiano wa mwacũhie kana mũhiano wa kĩndũ o gĩothe gĩkũrĩa igũrũ kana gĩgũkũ thĩ kana kĩa maaĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe ona kana ũcitungatĩre. Amen. Mwathani tũiguĩre.
Ndukanagwete rĩtwa rĩa Mwathani Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakaga gũtua mũndũ mwĩhia ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩake na itherũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ririkanaga mũthenya wa mũgwanja ũwamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ, weka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Mwathani Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana mũruti wĩra gwaku kana ng'ombe yaku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku, nĩgũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ ona iria na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya wa mũgwanja akĩwamũra. Amen. Mwathani tũiguĩre waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanoragane. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanatharanie. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaiye. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja, kana ndegwa yake kana ndigiri yake, kana o kĩndũ gĩake gĩothe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Twĩtĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũgoce Mwathani. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe witũ, ũcoka kwĩ Mwathani mũrũru, kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru, hĩndĩ ciothe othe atatũ no ũmwe. ũrogocagwo mĩciĩ-inĩ itũ, ũrogocagwo na kanitha-inĩ, ũrogocagwo gũkũ gwitũ Kenya, ũrogocagwo Afrika guothe, ũrogocagwo thĩ yothe, ũrogocagwo na kũu igũrũ. kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe witũ, kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai mũriũ, kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru, hĩndĩ ciothe othe atatũ no ũmwe. Haleluya. Amen. Nĩtũkũheana ihoya rĩa mũthenya rĩrĩa rĩkwĩkĩrwo harĩa screen-inĩ citũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ hĩndĩ ya kwĩnyerekia, na tũkũhoya twĩ ngwatanĩro. Ngai mwene hinya wothe, mahinda maingĩ nĩ twagagagio nĩ ihuhũkanio cia muoyo ũyũ, na mahinda ta macio nĩ tũmakaga na tũgatangĩka. Twahoya ũtũteithie gũikara twĩiguĩte, tũkĩmenyaga atĩ guoko gwaku tũnyitagĩrĩire. Nĩ ũndũ ũcio tũgĩkwĩhakaga hinya waku ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ. Twakũrehere mabataro maitũ mothe na maũndũ marĩa tũtangĩkaga nĩmo. Twahoya kwerũhio naguo thayũ waku ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, wathanage thĩinĩ witũ hingo ciothe. Amen. Tũikare thĩ tũigue tũgĩthomerwo mathomo. Ithomo kuma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama mũrango wa 3. Thama mũrango wa 3, tũkwambĩrĩria hau 1 tũkinye 5, na nĩ tũgũthoma. Na rĩrĩ, Musa nĩ gũkorwo akorirwo akĩrĩithia ndeithia ya mũthoniwe Jethero, mũthĩnjĩri Ngai wa Midiani, nake akĩmĩtwara mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya werũ waku. Agĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai na kũu Horebu. Nake mũraika wa Jehova akĩmumĩrĩra arĩ rũrĩrĩmbĩ-inĩ rwa mwaki rwoimaga kĩhinga-inĩ. Agĩcũthĩrĩria na atĩrĩ, kĩhinga kĩu nĩ mwaki kĩrakana na gĩtingĩhĩa. Nake Musa akiuga atĩrĩ,
Riu ningukerura naho nigetha nyone kiundu giki menye kiria gikugiria kihinga kihie. Nake Jehova ona ati egukerura naho niguo one wega ri, we Ngai agikimwita ekihinga-ini kiu thiini, akiuga atiri, Musa, Musa. Nake agicokia atiri, nie uyu. Agikiuga atiri, menya ukuhiririe haha, amba urute iratu ciaku maguru, nigukorwo hau urungie ni handu hatheru. Giki nikio kiugo kia Mwathani. Ya gutara andu aria mari muoyo na gia kuhoreragia andu aria marakua. Mwathi tugucagie na mbuku yaku theru, nigetha tukwendage twi hakuhi nawe. Tuguikara o turugamite o uguo niguo tuigue uhoro mwega wa uhonokio witu ta uria wandikitwo thiini wa injiri ya muthure Johana murango ni wa mbere tukiambiria guthoma kamuhari ka mbere. Injiri ya muthure Johana murango ni wa mbere tukiambiria guthoma muhari wa mbere. O kiambiriria ri uhoro wari okuo, naguo uhoro watuire o hari Ngai, o naguo uhoro wari o Ngai. Ucio uhoro ri ni agituire hari Ngai o kiambiriria. Indo ciothe ikigia ciagirire na undu wake, na kindu o giothe kiria kigite gutire kiagire we atariho ona kimwe. Thiini wake nikuo kwari muoyo, naguo muoyo ucio niguo wari utheri wa andu. Naguo utheri ni utuire o utherete nduma-ini, nayo nduma ndia uhotire. Niguo kire mundu wareketio ni Ngai wetagwo Johana. Mundu ucio okire ni undu wa uira, oimbure uhoro wa utheri ucio nigetha andu othe metikie ni undu wake. Na tiwe utheri ucio okire no getha oimbure uhoro waguo utheri ucio. Utheri kuna uria umurikagira mundu o wothe ni wari kuo ugiukaga thi. We utheri ucio ari guku thi, ona yothe ikigia yagiire na undu wake, nakio kirindi gia guku thi gikiaga kumumenya. Okire gwake mwene, nao andu ake mwene matigana kumwitikira, no aria othe mamwitikirire nio aria mehokete ritwa riake. Acio akimahotithia gutuika ciana cia Ngai, iciarirwo ni thakame kana iteciarirwo ni thakame kana igiciarwo ni kwenda kwa mwiri kana kwenda kwa mundu, no Ngai. We uhoro ri agituika mundu agiturania na ithue, aiyurwo ni utugi na uhoro uria wama, na ithue tukionera riri wake, riri ota wa mwana wa mumwe oimite kuri ithe. Ino niyo injiri ya Mwathani.
turugamite oro uguo nitugwitanira hamwe na Kristiano a thĩ yothe hamwe na aria mathire mbere itu twikire witikio itu hinya na ciugo cia witikio wa Nikea tuli hamwe nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na indo ciothe iria cionekaga na iria itonekaga angetĩkia mwathani ũmwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩ maithe witũ Ngai umĩte Ngai ũtheri umĩte ũtheri Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo wombirwo ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũrĩa ũyũtũra thĩ nĩgetha tũhonokio akĩgĩa na mwĩrĩ agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩnyarirwo agĩkua agĩthikwo mũthenya wa gatatũ akĩriũka ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ akĩhaica igũrũ na rĩu akĩriũko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai witũ nake nĩ agacoka na ũnene nĩcerithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte naguo ũthamaki wake ndũgathira na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru mwathani witũ na mũheni muoyo umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ na ũrĩa wahe mwenderio wa ũtũũro handũ na ũrĩa wagĩragĩra kũtũũra wa nabii na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wothe ng'ondu wothe wa ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie kũriũka kwa gũkuũ na muoyo ũrĩa ũtagaga ingwekirie gũthira gũthaithana arĩa ihinda rĩkinye rĩakĩhana maithori ciũthĩrĩirie kabiro arathimo rongaro angara ciarĩa theru na wakirie kwambata. Bishofu na atongoria othe a kanitha marogĩa na ũũgĩ na maragie na mũgambo ũmwe. Atongoria a bũrũri witũ marothanaga na ũthingu. Kĩhoto kĩrotuĩka nĩ kĩongo itũ na ũgitĩri witũ. Bũrũri witũ ũrogĩa na thayũ na andũ nao marathimwo. Ndũru cia mbũri na ng'ombe iroingĩha ona thamaki cingĩhe maĩ-inĩ maitũ na njũĩ-inĩ citũ. Mĩgũnda itũ ĩrogĩa na ũnoru na magetha maingĩhe. Mawĩra maitũ ma wonjoria namo marotherema. Rĩu hamwe na arĩa mangĩtũmena tũrotuĩka a gũcaragia thayũ. Wendo wa Ngai ithe witũ ũrohutia arĩa mena ihoru na makuĩrĩirwo na arĩa marathĩnĩka. Mwathani aroingata mogwati mothe mehere njĩra-inĩ citũ. Marũri nĩ moneku twetereire Mwathani na mũgambo wa coro wakirie kwambata tũthĩrĩirie kabiro arathimo rũngaru angoro ciarĩa theru wakirie kwambata. Nĩtũkwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa ngwatanĩro ya gĩathĩ kĩa Mwathani. Kũrĩ na mũndũ ũtakoretwo kana ũtarĩ wakorwo na ithuĩ na nĩ hĩndĩ okire rĩa mbere gũthoma na ithuĩ. Rũgama harĩa ũrĩ please. Thank you. Nĩtũkwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno. Nĩtũkwenda kũmwĩra agũkũ kanitha ũyũ nĩkoragwo na service ya gĩthũngũ ikarai mũrũgamĩte ya gĩthũngũ ĩkoragwo thaa 3:30 ĩgathira thaa 5 na ndagĩka 15 na ĩno itũ ĩkanjia thaa 5:30 na nĩ kũrĩ ĩngĩ ya yuthi thaa 2 na kuota ĩgathira thaa 3 na kuota na ya gĩthweri ya thaa 1. Karibuni sana mwĩkorwo mwĩthĩka gũikara mũtue kanitha ũyũ kanitha wanyu na tũgũtungata hamwe na inyuĩ ũrĩa Mwathani agũtũteithia. Harĩ mũndũ gũka hau amũgeithie na mwĩre ũrĩa tũikaraga gũkũ tũgũcoka twaranĩrie na inyuĩ Mwathani. Tupigie hawa watu makofi. Thank you. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka Mwathani
gukorwo hamwe na inyue hindi ya tugukorwo na inyue thiini wa service. Ona inyue aya mari guku members kanitha uyu ni tukwenda kuya mweke kumukaribisha na kumucokeria ngatho ni tondu wa gwitikira guka. Turi na maundu manini mara tukwenda kugweta. Tukwambiriria na kumumenyithia twina kiha tukimutangathira ati twina gikuo kia umwe witu muraithe witu Ndagitari Washington Chege netitwo ni mwathani. Utungatiri Ndagitari Washington Chege, the Reverend Dr. Washington Chege has gone home to be with the Lord. Arahurukire muthenya wa ira na tukwenda kuga ati no tuthiite na mbere kubanga uria maundu maguikara na turetikia ati mwathani ni akuhe family yo thayo. Ndikana ni muwe Washington Chege, ni mumwe ni gwirado projection nigetha andu aria matamuwe mamumenye mekire bica yake haria please. Ni umwe witu ni member wa Jerusalem Prayer Group. Nitwitikitie ati mwathani ya kuheana thayo. Ucio ni mutungatiri Chege tukoto nake guku akoretwo ari mwalimu wa tutungatiri ingi tani ndi umwe koguo nituretikia ati mwathani ya kuhe family yo thayo ona kahinda gaka kari turekei turugame ithuothe tukire ndagika imwe turirikane muraithe witu na nigetha tuhote kuhoya na turirikane ati ndungata ya Ngai ni hurukite mwathani aromahe hinya. Unyite na guoko jikara agenawe dikuire muti wakwa mbiro jika agenawe mathina ine mothe nigetha undeithie kuhotana mwathani ninjoe nie ndukandiga na ningwenda ngona iwa igoro oithe oaria thoitanginyona weyoona oru oithe mwathani nijoe kore ndegoka ogatwara ndwakwi goroma kauroke undeithie gotiga mĩhang'o ya thĩno nĩguo hote gwĩthagathaga mwathani nĩnjoe niĩ ndũkandiga na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ oithe o harĩa thũitangĩnyona ũgĩona wanu oithe mwathani nĩnjũĩ kũrĩ hĩndĩ goka ũgatware andũ akui igũrũ makaurũke ũithe gũtiga mĩhang'o ya thĩno nĩguo hote gwĩthagathaga
ucio wa iguru shaitani ndagaco kaguthĩnia rĩngĩ baba nĩakaĩndĩria na moko merĩ ahurũkie wendo-inĩ wake. Mwathani nĩnjũĩ niĩ ndũkandiga no nĩngwenda ngona riri wa igũrũ ũhithe o harĩa thũ ĩtangĩnyona ũngĩona ũru ũhithe. Mwathani nĩtũgũkũhoya atĩ ũhithe family ya mũraithe witũ na mũtungatĩri Reverend Dr. Washington Chege wa Kamau ithagu-inĩ rĩaku rĩrĩa rĩheanagwo hinya nĩwe ũmwĩkĩre hinya Mwathani nĩgetha rĩu family ĩyo ĩrũgamĩte ũmĩrũgamĩi o makĩria. Tũgũkũhoya nĩ tondũ wa nyina wa Kĩbura ona ciana ciao iria irĩ gũkuhĩ na iria irĩ kũraihu atĩ Mwathani ũmanyitĩrĩre na ũmonie njĩra ona rĩu mĩhang'o ĩgĩthiĩ na mbere ya gwĩka maũndũ marĩa mekagwo nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke wa kũrĩkĩrĩra. Tũkwenda kũmanengera na moko-inĩ maku, mahe hinya, mahe thayũ, mahe wega waku, magirie maithori, mongerere hinya tondũ we Ngai ũiguaga nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Tũgũikara thĩ tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra family ĩyo ya ndagĩtarĩ na rĩrĩa tũkũmwĩra ũrĩa tũkũbanga mĩbango ya mahoya na macakaya ona maũndũ marĩa tũkũbanga mbere. Please twĩtĩkĩre tũnyitanĩre ũrĩa tũtũrĩte twĩkĩte nĩgetha Ngai atuĩke wa kũgocwo. Ũmũthĩ thaa 8 mũtungatĩri Mase nĩ athire mena vice chairman na andũ angĩ te nĩgetha magateithĩrĩrie family ĩyo gwĩka maũndũ mau mangĩ ma kũbataranagia. Ũmũthĩ thaa 8 mũbishofu wa diocese nĩ agũka gũkũ nĩ tondũ wa gwĩka ground breaking kana kũhoera mũthingi wa kanitha ũyũ wa ciana tũrakana haha thutha ya youth na teens na Sunday school. Nĩ tũkũmũria na gĩtĩo inyuothe mũke nĩgetha tũnyitanĩre thĩinĩ wa service ĩyo ya ground breaking. O tũgĩthiaga na mbere na mĩhang'o ya mwako kuma rũciũ nĩ tũkwambĩrĩria wĩra hau hararutĩrwo wĩra. Nĩ tũkwenda kũmũria mũtũkirĩrĩrie nĩ tondũ nĩ tũkũmomora cioro iria irĩ mũico-inĩ ũrĩa iria irĩ kona-inĩ iria irĩ harĩa cia mabati tũgacimomora kuma rũciũ na handũ-inĩ hau nĩ tũgwaka cioro ingĩ iria igũkorwo igĩakwo kahinda ta ka mweri ũmwe na matukũ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũngĩkorwo tũkĩona ta tũthumbũkire mũno tũkwamba kũhũthĩra cioro iria irĩ mwena ũrĩa wa right iria irĩ na slab cia mahiga. Nĩ tũkũbanga ũrĩa cikũhũthĩrwo na nĩgetha andũ maheo ũtungata o ũrĩa kwagĩrĩire. Cioro icio ciarĩka nĩrĩo tũkahota kũmomora ici ingĩ tondũ nyũmba ĩyo harĩa ĩrakwo cioro imwe iria ciĩ gatagatĩ ka nyũmba ĩrĩa ya Mothers Union na irĩ mũico. Cioro icio nĩ cikũmomorwo na nyũmba ya Mothers Union ĩno nĩ kũmomorwo. Nĩ tũkũbanga maũndũ mau ũrĩa magũikara. Koguo tũhoe Ngai nĩgetha wĩra ũcio ũkĩambĩrĩria Mwathani atũteithie nĩgetha tũhote kũũruta o ũrĩa kũngĩagĩrĩra. Irathi cia confirmation nĩ cikambĩrĩria mweri 18. Please angĩkorwo na mũndũ kana wĩ wa kĩrathi kĩu ũhakikice atĩ nĩ woka kĩrathi kĩu kĩrĩkoragwo thutha wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Koguo tũnoti tũrĩambagĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ na nuthu cia rũcinĩ nĩgetha tũhote gwĩbanga ũrĩa kwagĩrĩire. Atumia mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia na kwĩna music festivals ciao no mwĩyandĩkithie wabici-inĩ ya mũtungatĩri. Kwĩna trip ĩbangĩtwo nĩ diocese ya Thika ya kũndũ gũgwĩtwo Israel, kũrathiĩ Israel na angĩkorwo nĩ kwenda kũjoin timu ya diocese ĩrĩa ĩgathiĩ Israel 2025 charges nĩ $2,400
ndora 2,400 wandikithie ritwa riaku wabici na tukurinera thiini wa wabici ya diocese. Twakinya hau andu ame harire tondu icunjĩ cia 10 no muke nigetha tuhoe angĩkorwo nĩ ũrutĩte gĩcunjĩ gĩaku 10 thikũ icio ihetũkĩte ona wiki ĩyo ihetũkĩte no ũke nigetha tuhoe twĩ hamwe. Tugakena mono twamurere twamre manja tugakena mono twamurere. Twagucokeria ngatho nĩ tondu wa andu aku Mwathani marutĩte indo ciao nigetha ituĩke cia kĩrathimo. Mwathani ũrorathima mawĩra ma moko mao. Ona ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ turutaga indo citũ tondũ wa ũtungata wa kanitha ĩno na tondũ wa ũtungata waku. Ũrathime mawĩra ma moko maitũ na ũtũtũrie thĩinĩ wa wega waku. Iria twarehe irathimo nĩgetha ituĩke cia ũtungata na iria igũtigwo thĩinĩ wa ũtungati wa kanitha waku na iria igũtigwo thĩinĩ wa ũtungata wa andũ aku nacio cirathime. Twahoya tũtĩkĩtie nĩ watũigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. The Lord bless you. Mwathani akurathime, Mwathani akurathime, Mwathani akurathime. No ikie harĩ twarikia kugetha na wĩra wathira tukamurehe. Praise and worship. Ukani mugoce Mwathani getha tuigue kiugo kĩa Ngai. Agocwo Mwathani agocwo. Turugame tugoce Ngai witũ. Turenda tumwĩre ngai ingĩ ciothe nĩ wĩra wa moko ma andũ, no nĩ Ngai ũrĩa mũne. All the other gods, they are the works of men. Tuhũrĩre Ngai witũ makobi mega. Hallelujah. Ciothe nĩ wĩra wa moko ma andũ, nowe ũrĩ igũrũ mũno, gũtirĩ tawe. Ngai ingĩ ciothe, ngai ingĩ ciothe, ngai ingĩ ciothe nĩ wĩra wa moko ma andũ, nowe ũrĩ igũrũ mũno, gũtirĩ tawe. Ngai ingĩ ciothe, ngai ingĩ ciothe nĩ wĩra wa moko ma andũ, nowe ũrĩ igũrũ mũno, gũtirĩ ũngĩ tawe. Jehova wĩra nĩ mũnene, wĩra nĩ mũnene.
Twapate na mwele
twire Ngai nĩ Ngai wa ma, nĩ Ngai mũnene, nĩ Ngai mũtugi, nĩ Ngai ũtwendete na wendo wa magegania. Gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Wewe Ngai ũtwĩciragia meciria mega na ma thayũ mũthamaki ũrĩ tha. Twanenehia rĩtwa rĩaku tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Amũkĩra igongona ritũ rĩa ngatho Jehova Ngai. Wewe Ngai mũnene, wewe Ngai wĩkaga maũndũ manene na ma ũtugi. Twambararia rĩtwa rĩaku, twathathaia rĩtwa rĩaku, twauga gũtirĩ Ngai ũngĩhananio nawe mũthamaki wa tha. Amũkĩra ngumo na ũgooci, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Wewe Ngai wa ma. Nĩndagũtũũgĩria Ngai, nĩndagũthathaiya Ngai, we Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, ndagũthathaiya ndakwĩnyihia. We Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, ndagũthathaiya ndakwĩnyihia. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama kana Exodus chapter 3 verse 11, Biblia rauga atĩrĩrĩ, nake Musa akĩũria Ngai atĩrĩ, na niĩ ndĩũ wa gũthiĩ kũrĩ Firaũni nĩgetha ngoimagarie ciana cia Isiraeli ndĩcirute bũrũri wa Misiri. Rekei tũhoe. Twakũgoca na twakumia rĩtwa rĩaku Mwathani, na twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwĩtĩte thĩinĩ wa ũtungata ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, ũkawaria na ngoro cia andũ aku, ũmenyerere atĩ Mwathani ithuĩ tũkwaria tũhũthĩke o ta coro waku. Ũka Mwathani uge kũgerera niĩ kĩrĩa ũngĩenda kiugwo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Tũikare thĩ na tũhũrĩre Ngai rũhĩ, na tũhũrĩre andũ a praise and worship. Thank you team.
Thank you Leah, thank you Ann, thank you Virginia and our leaders nĩ tondũ wa gũtũtongoria thĩinĩ wa kũgoca Mwathani. Ĩtagwo kĩbicio nĩ tondũ andũ arĩa tũngĩkorwo tũtacemanĩtie na ndungataga hamwe na andũ aya othe marĩ gũkũ thĩinĩ wa parish ĩno, na nĩ ngenaga nĩ tondũ wa Mwathani kũhe ũtungata hamwe na inyuĩ. Mweri ũyũ wa kerĩ nĩ mweri thĩinĩ wa kalenda itũ ya kanitha tũraria ũhoro wa ũtongoria, leadership. Utongoria na makiria umuthi tukwaragia uhoro wa kindu gigwitwo na githungu biblical foundations kana kuga muthingi wa utongoria kuma kuri Biblia. Ciugo icio ndathoma ciri thiini wa Exodus iyo chapter number 3 verses 11 ciraria uhoro wa Moses kana Mutha akira Mwathani ati we ndaiganite gukorwo agithie kwaria na Firauni iguru rigie kurekererio kwa ciana cia Israeli kuma ukombo-ini na nigetha matuike andu ma gucoka kwao Israeli. Thini wa Biblia na ni tuyi uguo mundu gwitwo Moses ataragwo ta andu aria mari moikaine muno kana ta andu aria mari na nĩ akoretwo akidescribe ta mundu uria wajĩte mahate kumagara na gucera werũ-inĩ na kuhota gwĩtiria kuma kuri uhoro wa ukombo. Umuthi tukiaria uhoro wa leadership kana tukiaria uhoro wa Biblia na utongoria tukwenda kwaria tukiugaga ati Moses ari mundu watũmĩtwo nĩ Mwathani kana wetĩtwo nĩ Mwathani thĩinĩ wa utongoria. Thĩinĩ wa text kana thĩinĩ wa kifungo kia Biblia kĩu ndathoma muhari wa mbere wa chapter 3 urauga atiriri, na rĩrĩ Musa nĩ gũkorwo akorirwo akĩrĩithia ndeithia ya mũthoniwe Jethro mũthĩnjĩri Ngai wa Midiani, nake akĩmĩtwara mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ werũ wakuo agĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai na kũu Horebu. Haha tũrerwo ũhoro wa Mutha na kwamũrwo atuĩke mũtongoria, na Biblia ĩrauga atĩ Musa arutirwo thĩinĩ wa ũrĩithi na arerwo instructions na akaheo ndeto cia ũrĩa agwĩka nigetha ahote kuruta andu aya mari thiini wa ukombo-ini uyu mari. Ituririkanagia na tugaga uguo maita maingi na njigua andu makiuga muno na githungu ati God does not call the qualified, God qualifies the called. Ati Mwathani ndarabatara gugwita kana akuhuthire we tondu ni uwe maundu maria magibatarania gukorwo mari ma kuhuthika. Ni kuhuthira example, andu aya maikarite thi haria mari haria mbere metagwo Esther na mundu gwitwo Alice na muthondeki maratuikire leaders matuko matari maraihu mahituku, na ni mwaka umwe ni ta mwaka umwe wathi mwaka umwe mundu wa Ngai guthuika leader muthondeki thitiguo. Na hindi ĩrĩa matuikire leaders thĩinĩ wa kanitha ũyũ matiatuĩkĩte leader hĩndĩ ĩngĩ, ona matiakoretwo harĩa mbere, ona matiũĩ nguo ĩhũragwo ya leader ĩkĩragwo ĩroretio nako, no Mwathani nĩetĩkĩrire kũmahũthĩra o ũguo mahanaga, na ti kuga nĩ qualification marĩ nacio nene, no Ngai wetĩkĩrire kũmahũthĩra. Na ngwenda kuga na ngĩmahũthĩra ta example njuge atĩrĩ, rĩmwe ithuĩ twĩtangaga mũno tukaga kumenya ati ithuĩ ũtungata ũrĩa tũkoragwo tũhetwo nĩ Mwathani thĩinĩ wa ũtongoria tũheagwo nĩ Mwathani ti tondũ nĩ tũĩ mũno, tũheagwo nĩgetha atũhe hinya wa kũũruta. Na tũngĩthoma thĩinĩ wa Biblia kũndũ kũingĩ atongoria tuonete twambĩrĩirie Mwathani Jesũ arĩ mũtongoria warutaga wĩra wa gũtongoria na njĩra ya kwĩnyihia. Vasio ya mbere nĩ atĩ mũndũ wothe urenda kutongoria kuringana na wendi wa Ngai no nginya atuike mutongoria wa kwĩnyihia. Na ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũremaga andũ. Rĩmwe maita maingĩ andũ nĩmonaga ta ũtongoria rĩ njĩra ya kuonania ũnene, tarĩ njĩra ya kuonekana ũrĩ wa bata,
no horo wa ma nĩ atĩ ũtongoria ti njĩra ya kuonekana ũrĩ mũndũ mũnene, nĩ njĩra ya gũtũma Ngai agocwo na gũtungata andũ a Ngai. Na ũrĩ ũhoro ũcio wa kuga atĩ andũ nĩ kũkũrĩbayo makũrĩbagwo nĩ Ngai, na nĩ Ngai wĩtagĩra andũ ake. Haha tũrariganio ithuĩ tarĩ andũ marĩ thĩinĩ wa ũtongoria twĩnyihie, no nao andũ arĩa marĩtongoragia nĩ andũ acio marĩ thĩinĩ wa ũtongoria tũmathĩkagĩre na tũmahoyagĩre. Thikũ ithirĩte kuma mwaka ta ũmwe kana hakuhĩ rĩu ĩrĩ, andũ thĩinĩ wa bũrũri nĩ makoretwo makĩnegena nĩ tondũ wa ũtongoria, na to bũrũri nĩ kũndũ kũingĩ andũ manegenaga nĩ tondũ wa ũtongoria. Na rĩmwe nĩ ngiraga ngeyũria atĩrĩrĩ, that andũ acio marĩ thĩinĩ wa ũtongoria beside gũkorwo ithuĩ nĩ ithuĩ twamathurire rũcinĩ na tũkĩina tũgokĩra tene, tiguo tũinaga guo andũ mainaga tũgokĩra tene, andũ matindaga kũrikanio karwĩmbo kau nĩ marakaraga, tigathiĩ kũrakara, atongoria acio nĩ mwathani wa mathurire onokorwo nĩ ithuĩ twahũthĩkire. Tũngĩrora ũrĩa mũndũ gwĩtwo Moses arareheire mithia nĩgetha ndagatuĩke nĩ agũtongoria andũ a Ngai, nĩ ratũririkania atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ta atongoria a kanitha na andũ arĩa twĩtĩtwo wa ũtongoria tũririkana kĩrĩa mwateciria nĩkĩo kĩrendekana. To nginya tũkorwo atĩ nĩ ithuĩ tũĩ kwaria, ona Moses ndahata kwaria. To nginya tũkorwo atĩ ithuĩ tũngĩhota gũtuĩka andũ arĩa metagwo na gĩthũngũ charismatic. To nginya tũkorwo nĩ ithuĩ movers a andũ, no tũretwo nĩ mwathani tũtarie o ũrĩa tũtarie. Tũngĩrora kahinda gaka tũrĩ thĩinĩ wa kanitha witũ nĩ kahinda ga ithurano. Ithurano irĩkwo kanitha-inĩ ũyũ na no igwĩkwo, no nĩ kũrĩ kaũndũ kamwe ndĩrona na ngauga na ngera mwathani atĩrĩrĩ, to nginya gũkorwo atĩ we ũreciria ng'ania nĩwe ũngĩtuĩka mũtongoria nĩwe ũngĩtuĩka. Aca, atakĩrĩ wĩtaga andũ nĩ Ngai ũmetaga. Guhũthĩrwo nĩ Ngai no ũhũthĩrwo, no ultimately andũ arĩa marĩtuĩka atongoria nĩ Ngai ũrĩthurĩra andũ ake. Gũkĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo surprises. By the way, surprises. Ati mũndũ tũgĩciĩtĩ no gĩtuĩka mũmbunge tu atuĩka. Ndĩkoragwo ĩrĩ surprise. Ĩkoragwo ĩrĩ mũbango wa Ngai igũrũ rĩ leadership. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ũtongoria, thĩinĩ wa biblical foundations cia leadership, tũrĩ thĩinĩ wa ũtongoria no nginya tũrĩcemanagia na ciugo cia gũtũma twage hinya. No nginya tũtũmaga na maũndũ magĩtwagithia hinya, no nginya tũrĩkoragwo na mathĩna marĩa tũrĩcemanagia nao. Nĩ tũrĩcemanagia na mahinda maritũ ta atongoria, nĩ tũrĩcemanagia na maũndũ marĩa ithuĩ tũtangĩhota kũmeka, nĩ tũrĩcemanagia na maũndũ marĩa mangĩtũma ithuĩ tũremwo nĩ gwĩka maũndũ marĩa twĩciragia ithuĩ no tũhote kũmeka. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ona tũngĩremwo Ngai nĩ atũhotithagia, ona tũngĩkorwo tũtarĩ na hinya wa kũmeka Ngai nĩ atũheaga hinya, ona tũngĩkorwo tũtarĩ na njĩra Ngai nĩ atũhotithagia, ona tũngĩkorwo tũtarĩ na andũ arĩa tũngĩciria ithuĩ nĩo mangĩtũnyitĩrĩra Ngai nĩ atũhotithagia gwĩka maũndũ mau. Ũndũ ũmwe tũbataire gwĩka nĩgetha ũtongoria ũrĩa mwathani atũhete na twĩtĩkĩrĩtie gwĩtĩkĩra ũtongoria umaga kũrĩ Ngai. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtuĩka mũtongoria ataheanĩtwo nĩ Ngai. By the way, andũ ona no mecirie moke thĩinĩ wa ũtongoria mauge nĩ ng'ania tũgũthura, wa Mwangi mauge nĩwe, no mũgambo ti wago, mũgambo nĩ wa mwathani. Na nĩngwenda twĩringĩrĩrie haha mũthenya wa ũmũthĩ tuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ũtongoria tũkamenyaga ũtongoria wothe wathĩtwo nĩ mwathani, na gũtirĩ ũtongoria wĩkĩkaga mwathani atoĩ. Na nĩngwenda kũmũririkania andũ a Ngai atĩ nĩ wega gũikaraga nginya tũkĩhoyagĩra andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa ũtongoria, tukaga kũrora o ũrĩa magoti mongereirwo ma 10 ĩkorwo ĩrĩ percentage kwa 1.5, tukaga kũroraga ũrĩa 1.5 levy ya nyũmba yongereirwo, tukaririkanaga atĩ ona president aina wĩra wa kũruta. Nĩ wega kũririkanagia atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũratongoria andũ ũgatigaga kuona o maciaro mao, turirikanagia atĩrĩrĩ atĩ ona wĩ Ngai ndangĩtĩkĩria umane thutha na andũ arĩa gũtongoria arĩ thĩinĩ wa prayer cell, arĩ thĩinĩ wa kanitha, arĩ thĩinĩ wa bũrũri, arĩ thĩinĩ wa conference, tarĩ andũ arĩa
we akwĩtĩire. Na nĩ mwĩrĩ mwe ũtongoria nĩ ũritũhaga. Mũndũ itengiriaga nake mũno nĩ comedian ũraugire mũthenya ũngĩ atĩ eciragia atĩ arakirire arona atĩ anga no ũkorwo president ekiraga ta rĩu president ũrĩa ekuo thĩinĩ wa bũrũri akaingĩra rumu ona ũrĩa gwatire na maũndũ ũrĩa maikara atĩ akehingĩra rumu hiya akambĩrĩrio kũrĩra arigĩtwo nĩ njĩra. No ona angĩrigwo nĩ njĩra ũrĩa wamwĩtire thĩinĩ wa leadership nĩ amũheaga njĩra. Wanakorwo ũrigĩtwo nĩ nakũ kũrora, wanakorwo agweta leadership thĩinĩ wa Biblia, na leadership nyingĩ nĩ ikoragwo na resistance leadership kana kũreganwo nakuo kwa leadership kwana ko nĩ mwĩnjega nĩ Mwathani Jesu githĩ ndakia Eltwarikana rũgano rwa Nehemia na rũthingo Asanibalati na Tobias makĩrega gwĩtĩkania nake na makĩrega gũthiĩ rũgendo nake na makiugĩhota gwĩtĩkania atĩ rũthingo kau ũrakamũrwo ithe witũ ona mbwe Biblia gĩthũngũ yugaga even foxes can bring the wall down. Ũguo nĩguo ũtongoria ũhana. No ũrĩa wa mana wa bata nĩ atĩrĩrĩ atĩ andũ aya othe biblically founded matongoretio nĩ Mwathani tondũ nĩguo metĩte thĩinĩ wa ũtongoria. Rĩmwe waya gwĩkora ũrĩ thĩinĩ wa leadership na tondũ nĩ mũĩ wega mũgĩkũra ugaga atĩ andũ mũgĩkũra ataraga kĩ wagacoka ataraga kĩ maimoti maheo. Ona ndũngĩka wega tũthome Biblia wega tũthome mathomo wega mũndũ aterere kiugo kĩmwe kĩu nĩkĩo tũririkanaga. Nĩ wega kũririkanaga o maũndũ mega marĩa mũndũ ahotaga gwĩka. Na ndĩhoyaga Ngai atĩ rĩrĩa ngũruta wĩra na andũ ndikanarore o ũru thĩinĩ wa Roman Catholic Church harĩ liturgy-inĩ harĩ handũ heragwo atĩrĩ ndũkanarore wĩhia witũ no ũrore wĩhokeku wa ngoro citũ. It is in the Roman Catholic Church. And kaundu kau nĩkandirikanagia atĩrĩrĩ ithuothe gũtingĩrũgama auge atĩ we nĩ ũhotaga maũndũ gũkĩra andũ arĩa angĩ. Ona ingĩrũgama harĩa itarĩ na leaders arĩa ndingĩhota wĩra. Ona kũrĩa ũtindaga ũtangĩkorwo na andũ acio mũrutithanagia wĩra nao ũngĩkorwo wĩ mwarimũ wage support ya arutwo gĩtingĩthomeka. Na nĩ wega kũririkanaga ũguo. Mũgĩkũyũ nĩ akiugaga na njĩra ingĩ na andũ makauga ũguo everything stops with leadership nĩguo kwĩragwo. Na mũgĩkũyũ akabiuga na njĩra hũthũ akauga atĩ ingĩthua ndongo itikinyagĩra kĩ nyeki. But I can tell you the truth, itirerwo cingĩthua nginya irĩ irĩ thutha, irerwo ingĩthua ndongoria nĩ kuga nĩ gũtongoria aumĩtwo thutha mũndũ nĩ andũ nĩgetha mahote gũthiĩ rũgendo na nĩgetha mahote gũthiĩ thabarĩ ĩno. Leadership cia Ngai ti leadership cia kwĩhe ithuĩ, ti leadership cia kũnegena, nĩ leadership cia kũririkana atĩ maũndũ marĩa mothe twĩkaga tũmekaga ti hinya witũ ũtũmaga tũhotaga nĩ tondũ wa hinya wa Mwathani. Tũngĩrora maũndũ na twarore na perspective ya Kristiano rĩmwe na rĩmwe nĩ twĩkoraga tũkĩnegena mũno nĩ tondũ wa ũtongoria. Nĩ kwenda kuga haha ũmũthĩ atĩrĩrĩ kũrĩ ũtiganu wa kũnegena nĩ tondũ wa ũtongoria na nĩ kũrĩ ũtiganu wa kũnegena nĩ tondũ wa mũtongoria. Na ti ũru by the way kuga atĩ maũndũ matithiĩte wega, atakĩrĩ ũru kuga maũndũ matithiĩte wega. No tuge maguta marau maigana na matirau maigana marau magana merĩ ma kĩ 207 kama umaga kĩro ta kĩu. No tuge matirĩ na goro. It is good to point at leadership and say haha hatithiĩte ũrĩa tũngĩenda, but at the same time nĩ wega kũhoya na kwĩra Mwathani atĩ atongoria acio Mwathani marĩ thĩinĩ wa ũtongoria mahe njĩra. Biblia yugaga atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ. I think rĩmwe andũ nĩ meciragia atĩ leadership kana atongoria nĩ makũhota gũsolve kana nĩ makũhota kũnina mathĩna marĩa mothe andũ mangĩkorwo namo. Nĩyo mistake ĩmwe andũ makoragwo nayo. Matingĩhota mataheo hinya nĩ Mwathani kũhota gũtorania ũndũ o ũrĩa ũroka
nĩ kaũndũ karĩ na hinya mũingĩ mũno kũhota. Nĩ ngwenda tũririkanie maũndũ merĩ tu marĩa makũhota gũtũririkania atĩ ũtongoria ũheanagwo nĩ Mwathani. Mũndũ ũgwĩtwo Moses haha arambĩrĩria na kũnegena thĩinĩ wa verse ĩyo 11. Twauga atĩ akugĩte atĩrĩrĩ, verse 11 ĩkugĩte atĩrĩrĩ Exodus 3, nake Musa akĩũria Ngai atĩrĩ, niĩ na niĩ ndĩũ. Imagine ũkĩũria rĩu niĩ ndĩũ. Na nĩ Ngai ũrakwĩra. I want to read verse 12. Ĩrauga atĩrĩrĩ, nake akĩmwĩra atĩrĩ, ti itherũ niĩ mwene nĩ ndĩrĩigaga hamwe nawe, naguo nĩ ndĩrĩgĩaga hamwe nawe, naguo ũndũ ũyũ nĩguo ũgatuĩka kĩmenyithia kũrĩ we gĩa atĩ niĩ nĩ niĩ ngũtũmĩte Misiri. Ona gũkĩrĩ assurance ĩngĩ mũndũ arabatara. Ta imagine ũkugĩte na ũkĩra Ngai atĩrĩ niĩ ti niĩ na ndingĩhota, niĩ ndĩũ. Can you imagine ũkĩra Mwathani atĩ niĩ ndĩũ nĩgetha ahote gũthiĩ kũhũra andũ, nake agakwacua. Ũndũ nĩguo ũrĩtuĩkaga kĩmenyithia atĩ kĩonereria atĩ niĩ nĩ niĩ ngũtũmĩte handũ hau. That is enough proof atĩ ũtongoria ũheanagwo nĩ Mwathani. Gwitũ kũrĩa njiarĩtwo nyĩrĩ nĩ kwarĩ mũteti wetagwo Warũru wa Kanja hĩndĩ ĩmwe in the 80s, and he was a charismatic leader. Na nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe nĩ ekĩraga Range Rover kĩmero agĩka campaign, especially remember in 1983 agĩka campaign na akacoka ndĩrona ya mũririkana wa Kanja ndeka campaign mahinda maya mangĩ no kagana kikari gathiũrũka constituency cia Nyĩrĩ gĩkĩinaga mũtongoria umaga nakũ na nĩ athuragwo, and he would prove akauga atĩ niĩ ti niĩ nĩ gwĩta ndĩretire Mwathani. Na rĩmwe prove teno twathoma haha Musa akĩaciwo nĩ Mwathani atĩrĩrĩ, leadership ĩno rĩ ti niĩ ngwĩtĩte, nĩ niĩ ngwĩtĩte na nĩ ngũkũhe hinya nĩgetha ũndũ ũgatuĩka kĩonereria atĩ niĩ nĩ niĩ ndwaga mbara ciakwa ciothe. Watuĩka nĩ kahinda ga gwĩtwo thĩinĩ wa ũtongoria. Mwarĩ wa ithe witũ ũngĩtwo ũtongoria-inĩ rĩ, kaĩ ti ithuĩ twagwĩta, nĩ Mwathani wa gwĩta na nĩ agũkũhe hinya. Ũngĩtwo thĩinĩ wa ũtongoria ũkamenyaga atĩ Mwathani nĩwe ũrĩkũheaga hinya na ndũrabatara qualification ya kuma kũrĩ mũndũ ũngĩ. Mwathani atũteithie tũgĩthiĩ na mbere gwĩciria ũhoro wa ũtongoria thĩinĩ wa kanitha ũyũ na thĩinĩ wa bũrũri witũ ona thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, atĩ Mwathani nĩwe ũgũtũhe hinya, arotuĩka wa gũtũma maũndũ mau mothe makinyanĩre. Agũtũma we ũtuĩkĩte mũtongoria kana ũrĩtuĩka mũtongoria akũhe hinya nĩgetha ũtungata waku kana nĩgetha ũtongoria ũrĩa Mwathani akũhete ũtuĩke wa kũgacĩra, tondũ tiwe wĩtĩte, nĩwe ũgwĩtĩte, arotuĩka wa kũhe hinya ũcio ũgwĩtĩte. Arokindĩra ũhoro ũcio atĩ we nĩwe wĩtanaga na arokũhe hinya nĩgetha ũhote gũtongoria. In the name of God the Father, Son and the Holy Spirit. Tuturie maru kana tuikare thĩ thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya kana ũrĩa ĩgũ projectwo. Tathikĩrĩria iciugo cia ũmĩrĩra cia kũhonereria mũhonokia witũ Kristo erĩte arĩa othe mamũrũmagĩrĩra. Mũndũ wothe angĩenda kũrũmĩrĩra nĩ erege we mwene akuĩge mũtharaba wake hingo ciothe anũmagĩrĩre. Nĩ ũndũ rĩ mũndũ wothe ũngĩenda kũhonokia muoyo wake nĩ akorwo nĩguo, na ũrĩa ũragwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa nĩ akaũhonokia. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogecio nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. Nĩ ũndũ ũcio rĩ inyuĩ arĩa othe mwĩriraga mehia manyu na mwendete andũ arĩa angĩ na mũtanyĩte gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩra njĩra ya Jesũ Kristo, kwĩrĩra nĩ mwĩna mĩtĩkio mwamũkĩre thakramenti ĩno theru ya kũmwĩkĩra hinya. Rekei tumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia maitũ twĩnyihĩtie mũno. Ngai mwene hinya wothe mũmbi wa indo ciothe watũmire mũhianĩre waku wa magegania, nĩ tũthũkangĩtie tũkagomia mũhianĩre waku na ũndũ wa kwagara wendo waku na kũiguithia andũ arĩa angĩ ũũru. Tũtire tũkaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, twĩrira mana tũkwĩra kũna mehia maitũ, tũthire na tuohere na ũndũ wa thakame ĩrĩa yaitirwo ya mũrũguo Jesũ. Ũmba ngoro njerũ thĩinĩ witũ na tũtongorie na roho waku mũtheru ũrĩa mũhorerania. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, o we ũrĩa wendo waku mũrũmu ũnenehete ta ũrĩa igũrũ kũraihanĩrĩirie na thĩ,
aromwehereria mehia manyu o ta ũrĩa irathĩro na ithũĩro irehanĩrĩirie, aromwĩkĩra hinya na amũrũgamie wega ũthamaki-inĩ wake o nginya mũthenya wa mũthia, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene na watha. Rũgame nĩgetha tũgeithanie ngeithi cia thayũ mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Thayũ wa Mwathani ũroikara na inyuĩ. Rekei tũgeithanie ngeithi cia thayũ mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Yaina thayo namugie naguo muno, thayo wa Kristo ũrotũikũrũkĩra. Yaina thayo namugie naguo muno, ũrotũikũrũkĩra. Yaina thayo namugie naguo muno, Kristo aratwĩra. Yaina thayo namugie naguo muno, yaina thayo namugie naguo muno, thayo wa Kristo ũramũikũrũkĩra. Yaina thayo namugie naguo muno, ũramũikũrũkĩra. Yaina thayo namugie naguo muno. Tuikare o tũrũngie nĩ ũndũ wa ngatho na kĩririkano. Ithe witũ arĩ na ithuĩ, Kristo hamwe na ithuĩ, Roho Mũtheru haha. Ũyũ nĩwe Ngai witũ, tũrĩ andũ ake. Oriani ngoro cianyu na igũrũ, tũcokerie Mwathani Ngai witũ ngatho. Titherũ nĩ kwagĩrĩra nĩ gĩkeno gitũ gũcokeria ngatho na gũkũgoca Ngai mũtũũra muoyo, we ũtũũgĩrĩte igũrũ rĩa thĩ yothe, mũũmbi mũgai mũhonokia na mũheani, kuma kwĩ mũndũ warĩ mũthamathami ũgĩthondekera andũ aku, andũ matuĩtwo ngombo arehe ũthamaki waku, agũrĩrĩrie wendo waku, agĩkua akĩriũka nĩ gũthamaka thamakaga ũthondekagĩra andũ aku magĩre wega, na ũndũ wake rũtwĩtĩire Roho waku Mũtheru atũiyũragĩra ũtheri na muoyo. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ tũgũgoca tũgakubia rĩtwa rĩaku rĩegama, tũkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru mũtheru mũtheru, Mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ kũiyũre ũnene waku, ũrogocagwe. Ngai mwene hinya wothe na mwene indo ciothe, tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa ahendire mũrũguo ũkethia kwĩ mũtharaba-inĩ ũndũ witũ andũ matarĩ kĩndũ tiga kĩrĩa ũtũhete. Tũitĩrĩrie Roho waku tũgĩe na warahũku, tũkĩmũririkana njĩra ĩrĩa atwathire ũndũ wa iheo ici cia ũmbi waku, ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩ oire mũgate agĩcokia ngatho, akĩwenyũranga na akĩnengera arutwo ake akĩmera, kai mũrĩe, ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ũguo taguo thutha wa kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ nĩ oire gĩkombe agĩcokia ngatho, akĩmahe akĩmera, nyuanĩrai gĩkĩ inyuothe, ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa ĩitirwo nĩ ũndũ wanyu nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia, ĩkagai ũũ rĩrĩa mũrĩ nĩguo mũndirikane. Tũrĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ na ũndũ wa thakame yake, tũgĩkũngũiya kĩrĩkanĩro gĩkĩ twĩ na gĩkeno, tũgĩetagĩra gũka Kristo akuire ithenya ritũ na akĩrĩha mehia ma thĩ yothe.
Ole mwenale alikinyanĩru kũna we nĩ wetikĩrĩru ruta rĩake na ũndũ wa kũmũriũkia kuma gĩkuũ-inĩ na ũkĩmũhe gĩtĩo kĩnene gĩa gũtũma aikare guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo kũu igũrũ. Rĩrĩ nĩ igongona tũikare thĩ kana tũrurie maru na ta ũrĩa mũhonokia witũ atũrutire tũhoe na ũmĩrĩru tũkiugaga ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke o ũrĩa wendete we tore wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, tondũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Kwĩrĩeni mwĩna wĩtĩkio mwamũkĩre. Kristo muoyo tene na tene. Gatũrũme ka Ngai weheragia mehia ma kĩrĩndĩ. Gatũrũme ka Ngai weheragia mehia ma kĩrĩndĩ. Gatũrũme ka Ngai weheragia mehia ma kĩrĩndĩ. Ũyũ nĩ mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ waku, ũroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Ka ũrĩe nĩguo ũririkanagie atĩ Jesũ Kristo akuire nĩ ũndũ waku na ũmũrĩage ngoro-inĩ yaku na wĩtĩkio na ngatho. Thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku, ũroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Nyua ĩno nĩguo ũririkanage atĩ thakame ya Jesũ Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku nĩgetha ũgĩage na ngatho. Karibuni walio washirika wa meza ya Bwana. Koronde na meya manene mona. Kurugama na nigetha tukire ndagĩka ĩmwe tucokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩta thĩinĩ wa ũtungata wake ona thĩinĩ wa gĩathĩ gĩake gũtwĩtĩkĩria tũrĩre metha-inĩ yake. Tukire ndagĩka ĩmwe tucoke tũnyitanĩre thutha ihoya rĩu rĩa thutha wa gĩathĩ.
ithuothe Ngai ithe mwene hinya wothe na wa tene na tene nĩ twarikia gũikara magũrũ-inĩ maku twarithio na kiugo gĩaku na twarĩra metha-inĩ yaku amũkĩra ngatho ciitũ na ũgooci nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra nyũmba-inĩ yaku tũtũme rĩu na ũtũrathime tũgatuĩke aira aku na ũndũ wa hinya wa roho waku mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũrĩa irigithathi kũriũka kwa arĩa akuũ. Amen. Tũkũiga mathĩna maitũ mothe mũtharaba-inĩ wa Kristo na nĩgetha tũmatige ho. Mathĩna maitũ mothe, moritũ maitũ mothe, mawĩra mothe ma shaitani, ndona cio ciĩrĩgĩrĩro citũ, tũkũheo rwĩmbo na nĩgetha tũrehe mĩhothi itũ. Konde moe o moyo kana de mwende rinye o moyo ka goe anavyo goe anavyo hare Jesu Hare Jesu na demui na merire ba kotiga keno shade toya Jesu toya ri na moko-inĩ maku Mwathani na nĩgetha ũtũrathime Jehova. Nĩ wega mũthamaki nĩ tondũ wa gũtũhe Jehova Ngai gĩa kũhũthĩra na gĩa kũrehe nyũmba-inĩ yaku Jehova Ngai. Tikĩra gũciamũkĩra ũcirathime no ciamũre mũthamaki mwene hinya wothe na nĩgetha ikĩruta wĩra waku Jehova Ngai ithe witũ irute wĩra wa kĩrathimo mũthamaki na wala matambũrũkia guoko nĩgetha Mwathani makũrutĩre. Tikĩra kũmarathime, tikĩra kũmambararia mũthamaki. Rathima wĩra wa moko mao Jehova Ngai wa Isiraeli ithe witũ. No rathime ngoro ciao nĩgetha ciendage magũkũrutĩra mũthamaki mwene hinya wothe Ngai ithe witũ. Meke wega mũthamaki ũrĩ tha ka ngoro ciao wega Jehova Ngai wa Isiraeli no matungatĩre. Wega-inĩ waku na mũrugo Jesu twagũcokeria ngatho. Tukwenda gũcokia ngatho kũrĩ inyuĩ na kũrĩ Ngai tondũ wa gwĩtĩkĩra kũũka thĩinĩ wa service ĩno. Mwathani athiĩ na mbere na kũmũrathima na kũmwĩka wega mũkĩambĩrĩria wiki mwambĩrĩria ya kĩrathimo. Tũkuona na inyuĩ thĩinĩ wa ground breaking ceremony. Mũbishofu agĩtũrutĩra igongona rĩu rĩa ground breaking. Rekei tũhoe twambararie moko maitũ twamũkĩre kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku ici ciũkĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ marĩ na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ we marĩ andũ aku Mwathani ũkũmarathima na nĩ ũkũmeka wega. Twakũhoya atĩ makiumagara wiki ĩno yambĩrĩria irathimo ciaku itwarane nao kũrĩa guothe magũthiĩ, arĩa mena mathĩna matiganĩte, arĩa marĩ na ciĩrĩgĩrĩro ciothe irohinga na mathĩna marĩa marĩ na thĩinĩ wa mbere ciao ũmeherie. Tũkũmũririkana nyina wa kĩbura na ciana ciake ona andũ a bamĩrĩ ya ndagĩtarĩ Washington cio marathiĩ na mbere twĩ hamwe nao gũcaka nĩ tondũ wa kũhererwo nĩ ũmwe witũ. Rĩu thayũ wa Ngai ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na meciria manyu namo nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ. Kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikarania na inyuĩ na gĩtũũranie na inyuĩ rĩu na hĩndĩ ciothe. Rwĩmbo rwitũ rwa kuuma nĩ tũkũheo. Ando amo dhamaki
Yesu orori wa gikeno utira imaina oche wito nukwa